Nĩ rita rĩa mbere ya aikari a itũra rĩa Matimbĩ kuona barabara ya rami ĩtuĩkanĩire itũra-inĩ rĩao. Rĩrĩ waki wa barabara ya Mau Mau ũrathiĩ na mbere. Tondũ kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi, ithuĩ tũtirĩ twagĩa na barabara ĩngĩ. Ona tũtionete rami. Rami ĩrĩa twanona hakuhĩ twamĩona kũndũ gwĩtagwo Kĩmende. Na Kamahĩndũ hĩndĩ yakĩtwo nĩ president warĩ kuo tene wĩtagwo Moi. Marerĩgĩrĩra itũra rĩrĩ nĩ rĩkũhingũka, biacara cithereme na mĩthiĩre ĩhũthe makĩria matũra-inĩ marĩa barabara ĩno ĩrahĩtũkĩra ma kauntĩ cia Nyĩrĩ na Mũrang'a. Wa mbere nĩ kwamba kũhingũra matũra maitũ mothe gũkũ tũhote kũruta wĩra wega. No nĩ arĩ bara ĩngĩ yumĩte center ĩkambata ĩrorete ya Kĩmende, nĩyo kũngiura rĩ ngari itiambataga, ithuĩ tũbũcauka kambĩ kana tũthiĩ Kambũrũ. Na nĩ gĩcigo kĩnene, nĩ kilomita cigana kuma nginya haitũ kumĩra 20. Andũ acio othe magĩa na thĩna, rĩu nĩ tũngĩhoya tũthondekerwo bara na itũngĩhoya bara ĩyo ĩngĩagĩra ona karĩa kangĩ kaingĩrĩte ũguo na cukuru nako gathondekwo nĩ ũndũ wa ciana citũ igĩthiĩ cukuru. Kũrũmĩrĩra gwakwo gwa barabara ĩno, atwarithia a nduthi marakũngũĩra nĩ kũninĩrwo mĩriko ĩrĩa ĩramatũragia kwa makanika, na arĩmi magatanya nĩ mekuona umithio kumana na kwendia magetha mao nja ya kaunti ya Kiambu. Ta rĩu tũthiaga gũkinya Kambũrũ nduthi nĩ thũkire, thutha wa thikũ igĩrĩ nĩ ũthire ngaraci, no rĩu mũthamaki wa bũrũri nĩ atũteithĩtie mũno tondũ barabara ĩno tũtingĩcoka gũthũkĩrwo nĩ nduthi. Gĩcunjĩ kĩnene gĩa barabara ĩno nĩ kĩrĩkĩte gwakwo na yarĩka ĩkũnyitithania kaunti ithatũ cia Kiambu, Mũrang'a na Nyĩrĩ. Nĩ ndĩhotaga kwendia indo ciakwa kũndũ na kũndũ ta Mũrang'a, Nyĩrĩ ona Kĩnangobu na kũrĩa kũngĩ tondũ njĩra nĩ kũgĩa no kuhĩ ngĩthi gũtwara indo icio ciakwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matimbĩ Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.